Aya. Hi everyone, karibu sana haria hothe ratwirorera uri miarahuko ino ya umuthi twi Nyeri. By the way, andu a Nyeri mutukaribishe, nije kuri andu matwirораgira ha moimite guku Nyeri. No wega mutukaribishe ari inyui. So taru Faith Elas iga karibu Nyeri, niko hapa Ndugamano. Handu hetagwo Ndugamano. Wow. Thangiu muno makiria Faith na andu othe ya guku Nyeri. Karibuni sana hamwe na aria maratwirora me Kenya na nja wa bururi. Nitwamunyita ugeni muthenya wa umuthi. Twi handu hetagwo Kiamwathi. Na tiharaihu kuma skuta na tiharaihu kuma Nyeri. Niho twamba kambei to nini ya ndagika ciganona. Twina mutungatiri ti Pastor Ngaruiya niwe ngukite nake nigetha at least tugie na tondu twiri tutatu twagwika kuma hau tucoke tuthie kuria Nyeri, kuria PGH tumana maundu mangi tuguthia wika haha no kuhetukira twahetukira just briefly nigetha tu neane wheelchair haha tucoke tuthie. So Pastor, jambe ngunyitio gani horo rugukutira go horo waku kwiragwo wake awa kana wake amaitu ndakwira kana wake ayu wake anyua anyua igo baro thira ndoi ndecio yekeria itoe no wiragwo ndeithia na rika wanyua wagereire gwitwo ni baba wanyu neguo wanyua ni baba wanyu airu gwitwo guo nake okay wanyua wake awa akone maitu gakimwira wake amaitu so ndocio tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake na njuge muhunjia gwitu kanitha-ini arutite mutumia kana ya kanja ni haho. Okay, ndocio tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu ni mwihokeku. Thank you ni tondu uyu ni utungata and I know every Wednesday ikoro muthenya uria baruthi ukoragwo ukimete the need of the people. No ndocio tugagicokeria Ngai ngatho ni gutuhe nginya tha cia rugendo gukana mbura iyo yothe na makiria mothe gutukinyia guku no ndota kurenda kura ndagika ino koguo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni akiagerire maundu mothe na twagikora andu a guku Nyeri tutiuga ni mekira nguo cia red na green na arege na twagicokeria Ngai ngatho mwathani akimeka maundu mega na mukinyeria ta cia mutharaba na nitwakena ni gukinya matura maya na ni njui he undu ngumwe Ngai agwika ni tondu ni kuri Ngai ucenjagia rugano rwa mundu riria twaingira haha niguo ndauga ni kuri Ngai ucenjagia rugano rwa mundu o toguo Ngai atumati family ino ingire thiini wa media na kuma umuthi ni ndiamenya Ngai ni akuingira thiini wa miturire yao acenjie rugano rwa mwana uyu na acenjie rugano rwa mucii uyu na acenjie muturire o womwe ona twaya nginya itura rio rika ni tondu tha cia Ngai itire mihaka na tha cia Ngai itire limitation atuge ati tondu ni ngwitanite itura riri ndenda o ndathimu utugi wa Ngai woka uceraga itura riothe na ukarigarura na ukarihonia koguo ndu mwe turenda kwitikia Kiamwathi ni Kiamwathi Kiamwathi
ndĩrenda gwĩtĩkĩria atĩ he ũndũ mwerũ gwĩkĩka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na mũno makĩria thĩinĩ wa family ĩno tondũ nĩyo host ĩrĩa tũkĩaria na barũthi wa ũtukũ nĩ tũrauga maũndũ matano marĩa mangĩtũma Ngai ahingũre mũrango kana ũhote kũhingũra mĩrango ya Ngai na ũndũ ũmwe tũraugire nĩ gũkorwo na matũ ma kũigua Ngai na warĩkia matũ ma kũigua Ngai ũkamenya ũrĩa Ngai endaga na so nĩ njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mũrango Ngai akũhingũra thĩinĩ wa family ĩno na twĩtĩkĩrie atĩ he guoko kwa Ngai gũkũgĩa na ũhotani tondũ icera rĩa Ngai tirio icera rĩa mũndũ aracerire kwa Hana araheana mwana aracera kwa Jairo aratĩria mathiko nĩ njũĩ mũciĩ ũcio nĩ kwanacera andũ aingĩ na nĩ gwacerete andũ a mĩthemba yothe no rĩrĩa Jesũ akinyire kwa Hana kana rĩrĩa acerire kwa Ibrahimu ona marĩ akũrũ Ngai agĩcenjia rũgano rwa mũciĩ ũcio wothe so ona ũguo nĩ ndetĩkia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka ici nini tũgũkorwo gũkũ na tũkĩheana family ĩno na ũkĩmahe indo iria ũrenda kũmanengera ũndũ ũmwe ndĩrenda gwĩtĩkĩria Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai agwĩka tondũ icera rĩa Ngai tirĩo rĩa mũndũ barũthi ngwĩre Ngai ndangĩgĩũka atarĩ mũrehe nĩguo Ngai akĩenda gũkũrathima ahũthagĩra mũndũ ũngĩ Ngai akĩenda tarũ ũraigua mũndũ akiuga Ngai ndathima mũthuri ũkaigua mũndũ aturwo na kũigũrũ na rĩũmba akagũithio hau nja tarũtungu aca agũconnectaga na andũ angĩ na gũkũ agũconnect na andũ angĩ ũguo agũconnect na mĩtũrĩre wenda kũrathimwo ta nyamũ ĩno woka nayo no nginya Ngai angĩkũhutirie nĩgetha ũke gũkũ na nĩgetha tũkinye gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ koguo nĩ njũĩ atĩ gũka gwitũ gũkũ to kawaida nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ Ngai witũ atua kwari nĩ ahotanaga ũmũthĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ kũrenda kura no matata mathiĩ gũitĩka so Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na mũrathime ũndũ ũmwe njũĩ atĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Well, good, thank you mũno kũrĩ arĩa matũjoina kina wa moyo Rainburg araiga kwao nĩ gũkũ Nyeri thank you mũno Mary Bogas mũndũ Catherine Masharia Regina David Eunice Gashohe Catherine wa Ngui karibuni sana gũkũ Lucy Boro kina Purity Shikon Esther Muiruri Jani Mash karibuni sana ndĩrenda twambe twaranĩrie na ene gũkũ pastor Baudi thina rũgonio gũcokerio rĩu reke twambe tũkũmenye mam nĩndĩ ũguo ũrĩria kanua hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩnya wĩra wa mũciri kana nyina ngĩma na ngĩma nĩ wĩ ũyũ no first born aca first born okay aca tiwe first born ndina ciana 4 na irĩ mwanake ũmwe na airĩtu 3 no ngĩma nĩwe third born thĩinĩ wa family ĩno okay na harĩ kangĩ karĩ cukuru karĩ na 4 years okay ũcio ũngĩ nake arĩ ũguo kũhacũgũ aumagarire hanini okay rĩu ngĩma na wĩtania nake ona third born nĩ kaingĩ gĩkũyũ-inĩ tũmenyerete mũndũ aitanaga na mwana wa mbere tiga kwanyu nĩ kwarĩ maũndũ macio kana gwitũ Mũrang'a Kanyandaro gũikaire atĩa andũ itithanagia no ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmire mami eitani na rĩtwa rĩakwa andũ eitani na rĩtwa rĩa haya rĩu mam kamwe tũkĩte kwenda tũna gũtũgeithia rĩ mwana ũyũ nĩkĩ ekire mwana ũyũ aciarirwo ena complication kuma aciarwo ndarĩrire na rĩu kuma hau akĩambia gũkorwo arĩ na akĩkorwo arĩ na limitation cia mũtũrĩre ndaraikara thĩ ndarerũgamia ndareka atĩa so na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu tũtũrĩtio ũguo twĩ nake na gũtirĩ ũndũ akĩĩkagĩra koguo kwaga tu kũrĩra ĩtagwo ndĩrĩmba ndagĩtarĩ makiuga atĩ ĩtagwo cerebral palsy atĩ nĩ brain damage koguo tũire nake hana ũguo kuma arĩ mũnini nĩ arĩ akorwo na wheelchair nĩ arĩ akorwo na wheelchair no nĩ tene ĩkĩnyiha thaa ici ana mĩaka igana 16 years aja 16 years oh wow okay that's good rĩu koguo rĩu mũikaraga nake atĩa nĩ ũthiaga wĩra kana wĩkaga atĩa nĩgetha maybe ũkĩhota kũmuonera tũirio rĩu nĩ tuge ndingĩhota kũ work for now tondũ no ũthire some hours nĩgetha ũgĩthio ta rĩu ũthiĩ ũhũre nguo ta ithaa rĩmwe ũcoke tondũ no ũrĩbatara gũtĩkĩrwo kĩa okay kuma onini-inĩ wake rĩu koguo ndũĩ wahota kũruta wĩra ũngiuga stable rĩu no ndutire kwende njikaga tũbiacara ũguo kendia kĩndũ kĩnini ũguo rĩu tũgathio nake okay handũ hakuhĩ tũkũhota kũmove nake
Wow, okay. That's good. Gatombe tugeithio ni itha wa andu. Tugeithio baba itu. Kanyite ogu. Mali twetagwo Patrick Mushiri. Ona nile kidogo. Patrick Mushiri Mugambi. Ni mwene muci uyu. Na wana le tira kuigwa. Juga Ngai ni mwega tondũ nĩakinginyĩtie ihinda rĩrĩ. Na ndambire ngĩgĩa na gathĩna ka mwĩrĩ. Ngwenda wambe tuhe cia mwana. Okay. Rĩu mwana ũyũ tũtũrĩte nake na gĩthĩna kĩu gĩake kuma aciarwo arĩ mũnini. Tondũ nyina atanagweta, harĩ kaũndũ atanagweta. Tondũ gaciarwo ũguo rĩrĩ kambire gũciara karĩ kega. Gagĩthiĩ o rĩmwe gagĩgarũrũka o rĩmwe. Rĩu gakĩremwo kũiga ngingo. Akĩambia kũremwo nĩ kũrũgama gũikara thĩ karĩ kanini mũno. Rĩu gagĩthiĩ ũguo gagĩthũka rĩu no gambia kũgĩa na thĩna ũcio wa gũkorwo na communication ya moko gatingĩhota gwĩka ũrĩa enda kũnyita kĩndũ no anyitire opposite ũguo. Rĩu thĩna wa tombo. Rĩu nginya ihinda rĩrĩ tũgĩte onake na thĩna ũcio. Koguo kuma arĩ o mũnini mũtũire nake ahana ũguo. Tũtũire nake ahana ũguo. 16 years back. 16 years ya. Okay. Wewe nĩ kĩwĩkaga by the way. Nĩ ũrutaga tondũ mama wao ndehota kũgũra ihu nĩgetha mwana ake one gĩa kũrĩa. Niĩ ndutaga wĩra wa ibarũa. Na ngoragwo ndĩ ndereba. Ngoragwo ndĩ ndereba. Na nĩ ngĩthiaga kwĩrĩathiaga thabarĩ cia kũraihu. Maranisa nĩ cia gũthiĩ Nairobi. Gũthiĩ Mombasa, Kampala. No rĩu ndacokire ngĩgĩa na gathĩna ka mwĩrĩ. Ngĩgĩa na kidney failure. Kuma kĩambia kĩa mwaka ndutĩte wĩra. Indo nĩ ndĩrakĩrĩ breadwinner rĩu nona rĩu kwagĩa tũmathĩna tũnini twa mbeca na kĩtoro ndirakĩhota kwĩrutĩra tondũ na kathĩte haha. Harĩ kathĩte haha ũguo. Aya. Okay. Ĩrĩa ingĩrĩte nginya ngoro. Nĩũndũ wa gũthambia thakame dialysis-inĩ. Alafu banjĩkĩra nyamũ ĩrĩa ĩngĩtagwo fistula. Tondũ marenda kũruta rĩu haha maremere haha. Rĩu ngoretwo na gĩthĩna kĩu tondũ ndingĩruta wĩra ngikaraga ũguo. Na mathĩna o macio manini. Koguo apart from mwana gũkorwo ũguo ahana na mami wao gũkorwo ndangĩhota gũthiĩ mawĩra mekũraihu nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, we nawe ũrakumba co. Rĩu ũndũ ũcio wamenyire wĩna kidney failure. Kana nĩkĩ waiguire nĩgetha ũmenye kidney failure? Ndambire kũgĩa na mathĩna ma mwĩrĩ. Ngĩremwo kũremwo nĩ kũrĩa, ngĩambia gwĩthũa mwĩrĩ. Ngĩkorwo ndirathiĩ kahinda kanini. Rĩu ngĩgĩa na thĩna rĩu urea ĩgĩcoka gũtuĩka rĩracoka thakame-inĩ. Rĩu ngĩambia gwĩthũa mwĩrĩ, gũtahĩka, gwĩka atĩa rĩu ndatwarwo tondũ ndambire gũtwarwo ICU. Rĩu mathima makĩmenya tondũ ngĩtwarwo Kenyatta. Nĩo mamenyeire atĩ ndĩna thĩna wa kidney failure. Rĩu ngĩambia dialysis kuma mweri wa gatano. Mweri wa gatano ndambia kuma mweri wa gatano nĩ thiaga wiki twice a week. Rĩu ngathiĩ Friday ndĩarĩ kuo Tuesday. Tuesday, Friday. Nginya rĩu bara kũgĩa na kĩrĩa ngũambia gũcenjia nĩgetha higo ciatuĩka nĩ kũpikire ndigũgĩthiĩ ngĩrengagĩrwo thikũ. Okay. Na nĩkĩo ndoka na mũhunjia. Niĩ ndikũĩ atĩ we wĩna thĩna wa kidney. Nĩngũĩ no mwana tũrarehera wheelchair. Tondũ twathiĩ happy GH hena case twathiĩ kũrora hau. Ũguo tũkũhetũkagĩra tũheane wheelchair. Na ndakiuga nĩkĩo ndĩrakĩiguithĩkire tũke na mũhunjia. Tũu nĩ arabatara gũtiga amũhoera. Na ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩrĩra. Ngai nĩ agũkũrigita ndũkamake nda ndũgitwo. Sawa sawa. Amen. Good. Tugeithie we no ndehire gũkũ. Mũrĩega thikĩrĩria na erũrĩria barũthi wa thayũ. Wa mbere nĩ gũcokeria barũthi ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa. Mũtumia ũyũ ndarĩ kiriniki gũtwara my mom. Mũtumia ũyũ ngĩona ũrĩa aragiĩka nĩ tondũ wa mwana ũyũ. No kĩrĩa gĩikarĩra o harĩa ndarĩ. Rĩrĩa ndarorire ngĩona nĩ mũtumia njũĩ, nĩ mũtumia tũkoretwo tũgĩthiĩ nake kanitha mũno. Twanathoma nake kanitha mũno wa PAG Nyeri. Nĩ ndamũririe ũhoro wa wheelchair akĩnjĩra ana apply no ndarĩ ona. Nĩ ndaiguire ruo mũno ngĩona mũtumia ũyũ ona angĩnyitwo nĩ kahinda rĩ nĩ ma ndangĩhota gũthiĩ gwĩteithia nĩ tondũ wa ũrĩa aragiĩka na mwana ũyũ wake. Tondũ mwana ũyũ ona akĩrĩ na hinya rĩu ona nĩ maigananire na nyina. Nĩrĩo ndahũrĩire barũthi thimũ na barũthi agĩkĩigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ njoketie ngatho barũthi na Ngai akũrathime na tũrĩa kwaremirie mĩhaka. Na ndũkanage
na ndukanagerere ruo na ruriku ni nyonaga ni urutaga wira munene muno wa guteithia andu Ngai aturi agwikite maundu mega na guturie muno nigetha uhote guteithia andu aingi amen na uhote kuigua kiriro kia andu aingi okay amen ndona turi itagwo atia njitagwo Grace wa Ng'ondu na we muini ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai that's good yeah good no pastor ni ndirona ona ndikana Kenya beheane wheelchair eno nigetha wambie kuhoya ri ukihoere ona gadget ino na no wega ngiuge kuri uri donatete tondu ni andu magiciheanaga kuma nja wa bururi arata akwa fans aitu maka donate na ithu tukagika guciheana rikuguo no wega ukiuga ati kuri aria maheanite Ngai witu marathime na gikeno kiu giothe na ngatho icio ciothe igicokio ona ngicokagirio uri urutite mbeca ciake kagurwo no the main beneficiary pastor ni ajiraga uguo aja ni ndio daraca gutara indo cia kuhe andu gugu no agenjira mugogo ndutigagwo tari na ndoro rikuguo rego ukiugo guo rikuguo rio heanite ri Ngai to muririkane muno tondu hindi ya wahuthiria mundu muthiire ri onake Ngai ni ahuthagia waku tondu riria wheelchair no yoka guku ri mamu wao ni ekuhota gwiparaparia koguo no amuongerera ihenya na Ngai akuongerera ihenya we heanite wheelchair riku riu na ihenya ri uka nginya maundu-ini mari ureka maundu maria marakuamite mahinguke ena mbeca itangatangario ni good koguo reke ndimi hingure na getha horo cio korwo ri mwega ithera gaka ciara ciakwa ri to hiyo aya ngari ni weyo ngari njeru pia ngari ni weyo ndio hii ona gari yako eno gari yako eno gari yako ndendo mwikariria haha getha okay hena kamucibike haha kamucibike gaka ri ta moina muri hanini guoni hena kamucibike haha uri muhaga nako yani nyiterea kende kia tiriri ndimiroko itige guthie tabo nyene ndeciana gwicini uria ikarite ni kuhata kathite ni kurigitwo kakakinyiha atia ni kashini koguo ri riu no uhota gukaregulate ukanyihia kana gukanenehia ni ugwicoka gathondeke
no actually no ria bagi yekagwo koguo ni mucoka mukanyihie ngetha igekore na dislocation yake ndukamehuthie ni gubatara roro nigetha akahota guikarira wega Tata mambo sasa hai sasa tungesigongwe sasa ona gwicio na hau thirie mukona gapiro ni enda ko ni enda kanoge sasa mambo hai sasa wewe sasa good pastor yes ikoda bura yule twe goko koguo ri rogama nigetha tuhoere family no rogamai nagere gathimo kau sawa tone sawa sawa maundu maingĩ ngũmwĩra tu ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na kũgĩa na hinya thĩinĩ wa Ngai. Maũndũ maya merĩ, gwĩtĩkia Ngai na kwĩingĩra hinya thĩinĩ wa Ngai. Biuga and David encouraged himself in the Lord. Na gũtirĩ kĩndũ Ngai angĩarĩrĩkia kũmwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ũguo ndĩrenda twĩtĩkanĩrie hinya wa Ngai na ũhoti wa rĩĩtwa rĩa Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai angĩarĩrĩkia kũmwathĩkĩra, twenda mahinya mothe mathĩkĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwana we na mĩaka 16 koguo nĩ mũirĩtu mũgima na gatĩ ya Ngai nĩ tondũ Jesũ witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njũĩ nĩ akũhotana. ndeciria nona dislocation iyo rario horo wayo ni gubatara rorwo to no ndahota guikara thi wega ni gubatara ngetio ni ndagitari ngiru kirekete ri mufuto wake ni munyoroku na he na munyore riu nikio kiratuma slide reke itohoe gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho twakwambarari tondu wi mwihokeku na wi mwagiriru iguru ria maundu mothe thita nombo Jehova ni waubangite guku Kiamwathi mwathani Kiamwathi ni tugoka Jehova kwogoci na gitio kia ritwa riaku ni tondu niwe mwene family no Jehova nake Daudi akiuga niwe wagomanirie mahindi makwa ndenda ya maitu Jehova thuthuria Murungu menye hitho ciothe oguo niguo aririe gaturume ka uthingu na riu turenda kuhoera mwana uyu Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wa Nazarethi gutire kindu ngiariria kiage gugwathikira uraririe mahindi maragwathikira uraririe mikihe iragwathikira uraririe tombora gwathikira Jehova nigetha kumenyekane we thiini wa ritwa ria Jesu uyu mwana no mucenjerie muturire uyu mwana no ugarure wire wake no ugarure rwimbo rwake Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Ezekiel 37 ukira Ezekiel arathire mahindi momu na riu twariria mwiri wa mwana uyu wa muiritu Jehova ugwathikire kwogoci na gitio keritwa riaku ni tondu mwehokeku gaturume ka uthingu ni tondu no wagiriire iguru ria maundu mothe ndario hotani waku Jehova ndaria hinya waku Jehova ona gukwa na dislocation mutura moyo twaria operation ya roho mutheru twaria hinya waku gaturume ka uthingu tondu gutiri undu kugitagira hinya kiria wariria ni gigwathikagira kiria wariria ukuma ni gikuiguaga riu wariria muturira wa muiritu uyu miaka 16 ti miaka minini thiini wa ritwa ya Jesu ni kwari mutumia waturaga rugaga thakame miaka 14 na Jehova na riria tunganire nawe ugicenjia muturira wake ugicenjia rwimbo rwake gaturume ka uthingu muthuri wa mucio Jehova uria wari mwihoko na kirigiriro atwire na murimo wa higo no turenda kwariria higo ici iguru ni twi kwina spare part ana ture ndereba wa rori ana ture ndereba wa ngari na ngari yathuka tigũtewe teagwo
Jehova ni gukorwo na spare part na watumbie na muhianiro waku. Jehova nikio tuthondekaga ngari sina spare part. Jehova reke kugia na woia itura riri ati kwi Ngai wikaga manene, kwi Ngai uhotanaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ndariria higo ici igwathikire thiini wa ritwa ria Jesu. Ndariria higo ici ikoinamirire icoke kuruta wira ta kiambiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Hindi warathiire mahindi momu o kiga giacokire uria wakiumbire, onoko kiari kibuthu, onoko ni giakuite, onoko gitiari na kirigiriro. Ezekiel 37 waira Ezekiel marathire higo igicoka haria ciagiriire, tombo na mikia na thakame na njuire na ndwara igigwathikira Ngai. Riu mugatoro umeka uthingu athikirwo ni higo ici, athikirwo ni thakame eno, athikirwo ni mahindi maya, athikirwo ni ciega ici. Raka mayata baganda shata bakanda bazoka reka mayata bayanda ba shete bena mazoka riba shata bayata bakanda ba shete bena mazeria reka mayata baganda shete mayata bakanda reka mayata bagando reka mayata baganda. Igwathekerereu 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 thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani twaria hinya waku, twaria uhotani wa ritwa riaku. Reke higo ici igwathikire riu, reke situation yothe thiini wa mucio igwathikire thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri spare part thiini wa thi ya kiroho na riu ndaria higo ici mutura muoyo igwathikire ni tondu wi muthingu, ni tondu wi mwagiriru, ni tondu wi mwihokeku. Gaturume ka uthingu mucio twaria thayo waku, mucio twaria honio waku, mucio twaria ukuri waku. Angiko kwi mahinya mathomakaga thiini wa mucio uyu ni twamagithia kiene, ni twamahotomithia, matire na kiene ringi, matire na inya ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Magongona mothe manaria, mainya mothe manaria, irekaniro cianarikanirwo momazeka yatabakandaba shata bakanda bazokaraba reka mayata baganda riba shata bayata bakanda bahata reka mayata baganda riba shata bakanda bahata riba shata bayata baganda riba shata yata bakanda bazeka reka mayata baganda riba yekerebena mazeka raba. Ndarekereria inya wa Ngai, ndarekereria inya wa Ngai, ndarekereria inya wa Ngai, ndarekereria inya wa Ngai. Ndarioni iguru ria muthuri uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarekereria inya waku, ndarekereria uhotani waku, ndarekereria honio waku thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire kindu ngiariria kiage gugwathikira Mwathani. Sharabaganda ribabozai sharabaganda ribabozeria sharabaganda ramahata riba sharabaganda ribabozai. Reke kumenyekana wi Ngai o haironda cia ngoro cia mutumia uyu gukona muthuri murwaru na mwana murwaru. It is a heavy task, oh Lord. No Ngai torio toraga muoyo. Jehova ni ria wokire muthamaki muino wa rubara ugire no uka muthenya umwe uhana ta wokite miaka 10 na riu Jehova shera Mwathani rakamayata baganda twaria hinya iguru ria mwana uyu Ngai sharabaganda rababozi sharabaganda rababoza. Nothing impossible with our God. You can restore everything, my God. You can restore the nerves, my Father. No ucokie mahindi na tombo na mikiha uria ciagiriire gukorwo Mwathani, tondu niwe watugathikanie twenda cia maitu. Ni twarie hinya waku na kirathimo giaku. Ni wega Jehova, na tondu wa Mwathani wa wihokeku waku Jehova. Mucio ni Mwathani kuri aria maturehe mwari wa ithe itu ni twaria kirathimo iguru ria muturire wake Jehova. Mwathani kuri aria maheanite mutura muoyo wiruche no ni ndaria kirathimo, ni ndaria utugi waku Jehova, tondu kuri ona ingi twina cio ngari-ini tukiumagara kuria turaumagara guthi na mbere. Mwathani ni ndaria kirathimo na iguru ria barothi na aria othe manerutira Jehova, ndaria rwirigo na utugi wa ritwa riaku Mwathani thi na mbere gwika maundu mega kuogoci na gitio kia ritwa riaku, naguo thayo waku uri utaheanagwo ni mundu wa thi niguo ndaria Jehova ona thiini wa compound ino ona thiini wa mucio
uyu. I decree the peace of God that surpasses human understanding. Ona gwe ciana icio ingi Mwathani, ndaria hinya waku na uhotani waku, mucio maririkane Mwathani, ndukanareke makerira muthenya no mu iguru ria muturire wao, no reke tha ciaku ikoragwo hamwe nao kwa goci na gitio kia ritwa riaku. Utiona wambarario no goci tondu witagwo Ngai, na ni wega ino waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Sasa. Wow, so thank you so much. Kuri urio ratwirorera na muno makiria kuri family ino na nene njue hauma na gitumi gia guka na Pastor Ngaruiya na nĩ njue he maundu maingi muno megucenjia kwambĩrĩria rĩu irucio kwambĩrĩria rĩu nĩ tondu hindi ĩrĩa yothe Ngai akuririkana okage wothe na ngwaragia na my sister haha hindi ahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ family nĩ bataire wheelchair ndihotaga rĩngĩ ku we nĩ mathabarĩ maya nĩ expensive muno rimwe na rimwe ndingĩhota kũhũthĩra 10,000 ngatware wheelchair ya 15,000 you know koguo nyendaga maita maingĩ ngorwo na case ta ithatũ cia hamwe nigetha hote gũtwara nyitithanie ararĩa bahati ndĩragĩa na case gũkũ rĩu nĩyo twathiĩ kũrĩa PGH na koguo ihinda rĩao nĩ rĩrarĩ ikinyu rĩu koguo Ngai nĩ amenyaga mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ hagoka ũndũ ũgatũma tũke Nyeri na magie na wheelchair no na toguo tu kugie na mahoya ta macio tuma nao tuma namo koguo twacokia ngatho nyingĩ mũno makiria Ngai thima na mucenjerie muturire na to inyuĩ tu nginya andu a Kiamwathi hari gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire Ngai ende gũke Kiamwathi itura rĩrĩ rĩa Kiamwathi na nĩ twarĩrathĩro rĩngĩ atĩ Kiamwathi no nginya wĩigue kiugo kĩa Ngai no nginya uhone kuma ũmũthĩ no nginya Ngai amenyekane itura rĩrĩ na no nginya hinya wa Ngai wonekane thĩinĩ wa Kiamwathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Na tondu nĩ njũĩ kũrĩa andũ a Nyeri marerorera haiko he mũndũ ũngĩ ũgũbataraga wheelchair ne within Nyeri town gũkũ Nyeri town no arie na niĩ nĩ kũheana namba 079800 ngũkuĩte wheelchair igĩrĩ ũrĩa wĩkĩrire wheelchair igĩrĩ ngari-inĩ ndinamenya eciririe atĩa na koguo no korwo he mũndũ biũ wĩ Nyeri gũkũ town ubataire wheelchair na nĩ ararigwa kũruta kũ tokorwo nĩkĩo gĩtũmire ĩkĩrwo cigĩrĩ nĩ ũndũ wake koguo na benda heana hu ya 0798008008 mũndũ angĩnginyĩra nayo nĩ gũkorwo ikĩhũthĩka kana nĩ gũkorwo tukĩmũhe wheelchair tutanoima gũkũ. Number 2 nĩ kwenda mamuheane namba yaku he mũndũ ũngĩigua hihi gũkũgũrithĩria diapers cia mũirĩtu ũyũ kana sanitary towels tondu kuga mĩaka yake nĩ kuga nĩ aracihũthĩra and I imagine mũrigo ũrĩa wĩnaguo wa diapers na sanitary towels mũthuri no igua ndahota gũthiĩ wĩra koguo mũndũ ũngĩigua biũ nĩ akũhutio ecirie kũrathima family ĩno no ahũthĩre namba ĩno 0724 475 084 0724 475 084 rutari twarĩrĩkũ Mĩrĩ Nyawĩra Mũciri na to ũguo tu ona no ũrabatara kũũmĩrĩrio nĩ atumia arĩa marerorera tondu mũrigo ũyũ ta imagine rĩu we nĩ waranora andũ aya rĩ mũthuri ũndũ ũngĩ expect atĩ athiĩ akarute wĩra mũritũ ndũkahenio nĩ mũndũ ũyũ rĩu ahana ta ũyũ no nginya arorwo wega nginya atigĩrĩrwo nĩ ahona kana tiguo Mĩrĩ Nyawĩra Mũciri koguo Ngai witũ aririkana family ĩno yanyu na muno makirio nawe akuririkane tondu angikuhoneria andu aya ri ngwiciria at least ni ukuigua maundu mokite wega hindi njira mundu atiriri to mbeca tu urabatara ni urabatara Ngai arehe honio tondu angirehe honio ri ndimwitagia mbeca cia gutwara mirimo-ini uri mwitagia mbeca cia mahuthiro otherwise na nikio maita maingĩ na arĩa mahũragĩra thimũ makĩenda ũteithio mara ndũkaiga mwĩhoko he baruthi tondu no akorwo waiga mwĩhoko he Ngai ndegũkũhe mbeca no nĩ ekũrehe honio koguo nĩ wega mũndũ wothe ũragiĩka mũndũ wothe wĩna mũrwaru handũ ndũkehoke andũ aya tũteithanagia mũno to no tũgũ frustrate tondu pastor nĩ hũragĩrwo thimũ ta 10 na day cia cancer theri koguo na kono gũteithia ndũngĩhota gũteithia andũ aya othe rekei twĩrute kwĩhoka Ngai tondu Ngai no age kũrehe mbeca no age kũrehe destiny connector arehe honio nĩguo hallelujah ũcio nĩ Ngai kama ũndũ njĩraga atĩrĩrĩ Ngai we mwenyewe nĩ ũhonio gũtirabatara mbeca tũthiĩ thibitarĩ tũrabatara tũhonio rĩu koguo ũrakora mũndũ e desperate barothi nĩ aregire kũnjoera thimũ anjoire rĩmwe ndoyaga rĩngĩ pastor nĩ aregire kũhoera rĩu no kũrwara ndĩrarwara
wihoke Ngai akurehere uhonio ti mahoya urabatara kana mbeca urabatara uhonio nona by the way wahona ndukaririkana mahoya ndaigo go deliberate kuri andu mahona makariganwo ni Ngai ona wahona ukoragia Ngai ndacerwo ni kuhoya umuthi no Ngai ni aku understand no riria mundu ngurorwa hoyaga muno persistently koguo ri etia Ngai uhonio tondu angekuhe uhonio ndurabatara mbeca icio cia gutwara thibitari sawa. So thank you so much. I call we Nyeri please na ni we mundu bataire wheelchair na within Nyeri town twina wheelchair gitwatigia ha ngari-ini so please no aranirie nanie nigetha uhoro ucio ukorwo ri mwega na mundu ajikiria ngiri ndirehoka ni yaku koguo ni gukorwo ngwikiria thaa ici etagwo Alice thank you muno makiria Alice ni ajira baruthi ni metuma 1000 upatie hiyo familia. God bless you, thank you so much koguo ngutumira thaa ici na urio ngifiu kuigua ni kuhota kuhutia family ino no ahuthire na mbeo dekira hau 0724475084 mere Nyawira Mushiri. Thank you so much. God bless you. Mugena mahinda mega na andu Nyeri no wega kwa we within Nyeri town nigio gitugeithia kai tukimo go tugeithie. So bye bye. Mugena thayo Ngai to muhe thayo na rehe ohonio. Thank you so much. Asante. Amen.